Nĩ igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa mekire wega kĩgeranio-inĩ gĩa KCSE mwaka mũhĩtũku thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ng'araria kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩa mambatĩrĩtie gĩkĩro gĩa thukuru na njĩra nene. Hĩndĩ igongona rĩrĩa aciari nĩ morĩtio kũigĩrĩrĩka na kũgacĩrithia mĩikarĩre ya ciana ciao thutha wa gũthiĩ rũtha rwa mbere rwa mwaka ũyũ na njĩra ya kũmathukĩra mawĩra na kũng'etia ũrĩa mareka kaingĩ. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ndagĩtarĩ Agnes Wairimu Ogure nĩ orĩtie aciari kwao gũkorwo na mĩhang'o mĩkĩrũku na gũtirika ciana ciao, akiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wao kũmahe motaro na kũmagitĩra kumana na icera rĩa kũmate. Hĩndĩ ĩno marathiĩ rũtha no tũhoe aciari aitũ mamenyerere airĩtu aitũ, hĩndĩ ĩrĩa mararĩ gũkũ nĩ tũramamenyereire na discipline yao ĩrarĩ njega, na no twende mena aciari mũciĩ mahote kũmamenyera, mamirigĩrĩrie gĩthomo, ona maũndũ ma internet mamatongoria wega, mamonie maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩka na marĩa matabatiĩ gwĩka. Na mũno mũno nĩ ingĩhoya aciari makorwo ho nĩ ũndũ wa ciana ciao. Rĩmwe nĩ makoragwo marĩ busy mũno wĩra-inĩ, ciana nacio ikeyatha, na rĩmwe no cite mwerekera. Koguo aciari itũ tũngĩmahoya makorwo hamwe na ciana ciao na macirigĩrĩrie ũhoro wa gũthoma na nginya ũhoro wa mĩtugo mĩega. Ũrĩa warĩ minista wa kĩgĩna Profesa Njũgũna Ndung'u nĩ arahumbĩte igongona rĩrĩ riri, akĩhinyĩrĩria bata wa arutwo kwamba mũthingi mũrũmu wa mũtũrĩre marĩ anini nĩguo gwĩthondekera rũciũ rwao. Anne Gathuku ũrĩa ũkoretwo arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa aciari thukuru-inĩ ũyũ, akĩnyitanĩra na arutani nĩ orĩtie arutwo gũtwarithia mathomo mao na mbere marĩ mĩciĩ, akiuga ingĩ macokaga na thutha kĩmathomo nĩ kwaga gũthoma marĩ mĩciĩ. You will speak of risks that you took, you speak of chances that you perhaps missed, and of course the obstacles that you overcame and some dreams that you deferred because of time allows you to choose what you need to optimize on, and you know at the end of the day the future is yours for the taking. You have to make the right choice, and those lessons learned and adopted will be very, very good indeed. Gathuku ugĩte arutwo arĩa mekire kĩgeranio kĩa mwaka mũhĩtũku nĩ mambĩtie thabarĩ ya kũingĩra thukuru cia ngathĩ cia igũrũ, ĩndĩ mĩhĩnga kĩhĩri nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra thabarĩ ĩno, mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ arutwo arĩa marekĩte wega, arĩa morĩtie aruna ao gwĩkĩrĩra kĩo nĩguo makinyanĩrie iroto ciao. Nĩ ndĩraigua njokerie Ngai ngatho, no ũndũ ũmwe ingĩenda kũ request aciari arĩa twatiga atĩ matikae gũtũgũithia. Nĩ tũkoretwo mũno tũkĩmathaitha metĩkĩre kwarĩria ciana ciao, metĩkĩre kũnyitĩrĩra ciana ciao, nĩ tondũ twĩna challenge ĩmwe na nĩ nyonete challenge ĩyo ĩkoragwo kũndũ guothe ya homework. Koguo no hoe mũno aciari arĩa twatiga gũkũ metĩkĩre kũnyitĩrĩra arimũ in terms of homework and other projects, maũndũ marĩa mothe moĩ no motivate ciana. Tumeweza ku-apply so far, hii process inasumbua kiasi, but if uko na mtu anaweza kukusaidia unafuta huyo mtu juu ukikosea hii process inaweza kucost shule yenye unataka kuenda unaweza kosa kwenda hiyo juu ya kukosea. So ukiapply unafaa ujue mtu mwenye atakusaidia ndio apply vizuri usikose. Imechukua mkono wa Mungu kufika pale nilipo, na naweza kusema kupasavia na kufanya kazi na kufa moyo ndio imenisaidia kufika hapa. Na warutwo nĩ matarĩtwo rĩti ihinda rĩa icera rĩtarĩ na ũguni, makĩũria ũteithia aciari ao na gũthiĩ na mbere na gũthoma, kuona makĩhingũra thukuru magakorwo metereirwo nĩ igeranio cia kũhingũra tamu njerũ. Koguo no hoya aciari mũno ihinda rĩrĩ ciana cianyu iroka holiday, marĩrieni kũmarĩria, gerieni kũmanyitĩrĩra, neke meke homework, ethera mwana ũcio ũndũ angĩka, ti ihinda rĩa gũcera, rĩrĩ ti ihinda rĩa gũthiĩ kuona ata cousin ciao, please, and especially the 2025 candidates, no ndĩmũhoye mũno mwĩrutĩre mũno. Kuma thukuru-inĩ wa airĩtu wa Ng'araria kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.